DJ ni mundu wa bata muno thiini wa setup ya entertainment witå nä tå må kenagä ra må no ithe wa ndångå nä tondå nä atutindäkaga å rä a kwagä ni tå twarithagio ä ra kå rä baba ndåchä twakinya hau twekwä rä ria haha kä rä a må thoni å korwo å kä må nengera ucukani rä ndå gå tå twarithia rä u wega nä ingä tå handä ina sober mood sasa si utatupeleka hapo na ria balance na ndå geciria atä ona nyä mbo ici cia kä rä u tå ticiå nä wega å gaikara å gä tukanagia nginya icio ciana kä a rä u nyämbo nä tå ciå Uzambi icio na nä ngå rå haya ndå mwä re icio nä hä tå ke rä u nä mahinda ndå mwä re ndangä menya ndå ngwä ciria ndaceraga harä a kä rä a TikTok ndangä menya maå ndåramenya rä u no nginya ndingä ndengerie vintage body gä toero tha ici arathikä rä ria nyä mbo cia må ka hau throughout etha cimenye kamothi kagä rä ria nyä mbo cia wa mama. Karibu sana ni Geto Man Saimo. Adoni hakata Geto MC Gitoero. Ametupeleka mpaka kule Mexico. Yes. Kadio maina nyimbo hizo pasua. Azio ndizio jindi ejo cionyo maina. Mena makofia mege maina makiroka roka gogo. Majio ko inao. Ritagwo Nakuru. Akoroka rogo. There are very lazy people there. You jump like a cowboy and you think that you are doing so well. Yes. I think anyway na roge rwa mu the boss yo nyimbo cia dwacio. Ciekuo tondå andå acio rimetäkätie må no ona å ngä marona thene maici matå rehagä ra rä ici cia kå mainaga na makobia makänyitanyitanyithä ngobia no nginya nyitagä kobia må ndå cia kä no naguo mainaga very fast music na nyimbo njega må no cia kå horithania magå rå må rä andå ethä ti mä aka itå aca ithuä mä aka itå nä å gå thiä kå horithania kå gå rå kwa left kå rege gå coka rä u ici rä nä cio rä u wä kå rä a gä thake a kuma tha 8 rä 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 a roneka to nyitirwo wega å guo nä kamå tä rä å kä enda gå comoka å guo rä rä u DJ yaå ithagia icio ona ä ngä mainaga tå inaga tå kä a moko na icio pasua nä acuä må no ithathimagä ra å guo tondå ndanakorwo akä hå ra ithathimagä ra gå kä ria andå ataimaga rä rä a maramenya atä rä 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 ngä Mansaimo ena ngiri etigä ria na nä arenda kå inå ka rä u amaroraga makona nä tha 8 nä tha 9 erorete onake DJ ndendaga gå itigwe wika endaga gå tigwe wika tigona nä andå angä ndä ronire DJ nä aramakia rä å cio anga ndararä DJ å cio ndararä mwene ndå ngä hå ra nyä mbo atä å kamba å kahå ra gospel na nä kä rabu anyita å kaingä ra må ringä må githi oka rä u ningä å kahå ra nyä mbo iria cia tene cia kä rä a unaelewa ndajita iyo mi niliona ni kama mwenye club nani tari mwene club do you know a DJ is supposed to mix not just one genre of one genre of music nikio we hau nigetha mix ri andu we hau nigetha riri ati thata ici no uture ruboreta gwada hunyukite ngima kwa wainga na thitiguo urutukania na ruru wa Mexico na cingirane thitiguo no ndungi hura ndahunyikite kuma kwa wainga ucoka uthie Abimeleku ucoka ume hau tere ndanyitĩtwo nĩ marũa ma mwathani umai sikeruturu no that's not a DJ that's not a DJ sio mũndũ batie kũhũrwo makofi let me tell you ndaonire andũ mambĩrĩria kuma nikaona tu watu wanaanza kutoka na ngigwa andũ mambia kunegena kaigua no ngigwa mũtumia ũrĩa ule DJ anacheza magoma zinakaa namna gani na nĩ mũtumia warika rĩakwa ndio kumenya mũndũ ũcio nĩ orĩte piũ nĩ harĩ rĩrĩ o DJ nĩ arĩ mũhũrĩre wake but ndũngĩhũra nyĩmbo tarĩ nyĩmbo cia gwĩkĩrwo back to back tarĩ kaseti tarĩ ceceni ndĩ waku nĩ ndangĩhũra rwĩmbo rũrĩa rwagatutura rwĩtagwo gacũnĩ acarangĩringarũ mathaa make nona ũrahũra nyĩmbo tarĩ ceceni it cannot be like that nĩ hendaga
kaundu kau imuthobocanio mwega yes ka BPM keho kaigananiirie wa mundu ndago kamutwara bururi wothe kundu guothe akaigwigani ati no mu mixere rwimbo rwa Christina Shusho uguo waiga ruingirane na gacuni ume gacuni uthie kiria ruru rwa Setit of course ana wikira na Kidube na ithiĩte wega maisha inaendelea waimara Kidube utucokie ninge wa Ganangu I'm telling you ukiuma wa Ganangu tuhutithĩrie UB40 kiundu kia muthemba kuu tutingiuma no riu gituika ati wahura rwimbo rwa rwitagwo ati arume hau niho turi hatuwezeki ukiuma hau ugathie Beni Githae hatuwezeki ukiuma hau ugathie Thuna rwa Makibi tutaboeka yo tuinukia but anyway orungu na mugwire orungu na ki na mugwire no ni DJ ni mundu wa bata muno DJ ni mundu wa bata muno thini wa setup ya entertainment akoragwo sawa akorwo chonjo enda DJ ningi urakimenya ona raturana ma occasions na mundu nginya urathoma riri crowd uri renda riri ndugini no gite ndiona DJ ni metagwo nginya mathiko-ini That DJ yekere rubara wita kwa fadhali veje ulikufa. Kikade ro. Fadhali hivyo ulikufa. Mwe mathiko. Kana wete DJ abia gwikira karibu kana riri. Kana ni uthoni-ini. Ekire rubara wita mutachana tu. Ciore kuhurwo nginya ku. Kwanurwo. Oginya ko ni DJ uramenya uri ari. Na witå nä tå må kenagira må no ithe wa ndångå nä tondå nä atutindäkaga å rä a kwagä ni tå twarithagio ra kå rä baba ndåci twakinya hau twekwä rä ria haha kä rä a må thoni å korwo å kä må nengera ucukani rä hau tå rorete kä ndå ta ndagä ka 20 å guo iroka rä ndå gå tå twarithia rä u wega nä ingä tå harie na sober mood nä getha tå tigakiume igå rå tuke tuthome matangatho makiria ma maundu mwanya mwanya na maria mandu ara mahurukite kama tunatoka huko juu sasa si utatupeleka hapo na ria balance na ndugeciria ati ona nyimbo ici cia kiriu tuticiui ni wega gũgaikara ũgĩtukanagia nginya icio ciana kĩa rĩu Setit nyimbo nĩ tũciũĩ Uzambi icio na nĩ ngũrũ haya tumwire icio nĩ hĩtũkanu nĩ mahinda tumwire angĩmenya ndũĩ ngwĩciria ndaceraga harĩa kĩrĩa TikTok ndangĩmenya maũndũ ũramenya rĩu no nginya ndingĩenda ng'arie Maasai mene vintage body gĩtoero thaa ici arathikĩrĩria nyĩmbo cia mũka ĩ hau throughout etha cimenye nĩtũraigua akiuga atĩ Uzambi ati rwimbo rwa ndukahũre rũu nĩ rũhĩtũke nĩ ihinda atagwetere kamwe karĩ test ga thaa ici karĩa gekuo thaa ici Maasai kamwe tu endia guoya pasua swambie ukijana hebu taja moja mwambie ukijana taja moja mwambie ukijana ona renda rĩrĩ agwete kamwe rĩ test mwambie ukijana tũrĩ gũceria abothikagĩrĩria nyĩmbo cia wa mama abothikagĩrĩria nyĩmbo cia wa mama tũrĩ gũceria na mzai nĩ mu vintage body ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ na kũrĩ gũ Kilimani Westland tindo hau ũkiuga gweta karĩu atĩ ka thaa ici karĩa kararĩ tindo hau tũrĩ gũceria tindo hau ukiuga ati gweta kamwe karia katia ona utwikirire karimbo karaiga atiriri we zombie anyita wene karimbo tu kamwe ka Diamond karia kamwe karaiga we zombie tondu tuingi tugaga ugu tondu we zombie aya sasa no ukitana gwa Valentine yes no Valentine
Anata kile Valentine turaigire ni rendi njihuru no nayo kire na karendi tutagirwo ni Valentine gaka no ni kandi kega muno Prada gakuni kandi ke Prada gakwathire ro kandi ke no na kandi ke guko ona ugo kire kandi ke eni Dimension one kandi ke eni kogo tutikwa gugo kana kindu kihana radio na na han ni twahitia yes no ithio ti Valentine yes no ni kindu kiria kiengenirie ni atiriri Mansaimo ndaigira mandiko iniri ndona Valentine 14 we don't believe in Valentine 14 if you believe in John 13:16 John 13:16 yukagate for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believed in him John 13 Neo akiri weno Mansaimo ti 13 ne John 3 John 3 verse 16 for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believed in him should not perish but have eternal life yes ruma magiri ni mambo ya dunia aya githome riu Valentine no kwita Valentine ndakwira atiri we don't believe in Valentine 14 we believe in John 3:16 okay yes ikoguo ona gwaku nduri kindu gutwara ai kogo muthenya muthenya teri igi yes okay yes it's nice kira kono muthenya tori ungi sam zoni kira ni mahea ta mahwa andu aya na ndi wega kweli na ni ndona haria kihereirwo mahwa hena ngari ene tongario tito kanire kuretha mahwa aya as you know walking around the clock yes walking around the clock some even if no nguigua ndi muhinyiririku yes no ageria akondo ethe Joyce wa mama mahwa ri na ndona ni amamukirite na gikeno wagwan acoka kwira to inuke tene kana umuthi ndari rwimbo umuthi na ndinatira ngimuria kuri ari tondu nani ndo ndirathie ku ndaima yes arewa woro ndaiga gwake uri oi woro ndaiga gwake uri oi uri yes ni waburu mahwa matingi mukenia muno yes ona soko lithingi mukenia muno ta M-Pesa ana guonie ndi mwikite okaundu yes you have done something of course through M-Pesa mahwa miaka yake ya mahwa ni mithiru riu ucio no mugurire mugunda andage mahwa chocolate toguo yes chocolate ni mithiru riu ucio endaga mbia yes wacokaniriria wega ngo cigana no kamuikiria ta ithano guo ona kana makiria ucio ni akirite ithano akirite ithano yes ukamuikiria kanyamu akaigua akuria kana wadirikana yes of course yes yeah so ni kuri andu mekuheo mahwa na angi maheo chocolate na kuri mekuheo bia yes nacio theri igukorwo irio undu ucio wa kuonania ki ni wendete mundu yes toguo heire mundu gwitwo wa mama mahwa megucoka mahohe mahwa rucio mathagona value yes yeah ukenda kuga atia ndineka undu ina sense eka njuge muri o eriri mutie gukungwira Valentine wenda mama aku asa eyo mahwa mauri thini maima na kindu yes ima kindu maima na haibara basa ndironeka atumia arĩa me thikũ ici rĩ matironania. Let me tell you. Yes. Ona namba nene rĩu thaa ici rĩ, you are speaking. Yes. Rĩu tigarikate rĩa mũthoni ũngĩtwarĩra mahũa o mahe chocolate maigue tarĩ ũndũ weka rĩ. Aya cingo mathana matikithĩkangĩte matukũ na twĩ nao rĩ. Rĩu ũngĩmũtwarĩra mahũa igue tarĩ ũndũ. Aca.
neo nginya korwo ena kindu gitagwo M-Pesa confirmed yandike confirm you have received ona nikio rona andu aingi guku kona mundu ena gikeno na ndari mahwa mukarigagwo niki yes ona guku ndangiona iretu guku marangana no kona ndari mahwa ukarigagwo niki no kaigwa ikira Valentine mambo ya dunia ona ni M-Pesa yes ati unanipe maua mimi ni nyuki alafu yes no kwana pesa no hewa mama mahua macio muhaire tiga no kurio muhikitie reke tuge ko mwena pasueri hana murenda muthoni yes we murehere mahua pasueri amuhe 10,000 yes ungiraro gitarameitiriro tanyo kwa hika matarania kurigwo muthoni athire ku ari ukumuheta mahua yes otire okimu text kwa pasueri riu hindi yo ahorerete kotara waigua pesa ni mvuja mlima yes turamutwarira mahua hau makumbitwo wega anga mapesa akacigana yes ekumanungira rimwe na ngaitha wa ndungu ona ndatinda akiaria nake ni akarora kona confirm yes you have received yes a certain amount exactly from Stephen Mburu yes agacoka riu hau kiatha akamwandika akamwira hwaini kumena dina na haria Genesis haria Ngara yes ndo kwana na ni mutumiire mahua wende mahua coke mweterere athinyambia kumuria how was your Valentine mahua ucoke mweterere ai it is not working like that now of course mano ni macenjetie riu koguo korwo no ri wa mama ni mwega nukumuingiritie nyumba riu no ho wina munyaka ati ona urura no ariinuka kona ngono reire muthoni mahwari ni ngiamwira muthoni tereke turore thimu yaku please yes twabe tuone kana he kindu kiingirite tuikie mwena M-Pesa ritho confirmed from Joel Jenga tungana hena mbeca ta cia mucemberi ta 10,000 yes ngwire kuwa mahua ukarie muthuri mundu no amucembe umuthi weri wethi ukorare ugitarameitiriro Mara macenjirie yes mama imebadilika njithithia mundu mahua muhure mwikire Facebook riu airaburo ya andu guthio handu hangi no nie mundu amwire ine kerimu kindeheire mahua kindeheire mahua ita ndi njuki uthio gethe ukaungeirwa kindeheire mahua ta ndi njuki uthio ukaungeirwa Edio mena nyamu itagwo candlelit dinner. Yes. Gikanu nyamu yo. Kundu gutakoragwo na tao na utheri. Utiko sitima. No kado. Ni kado. Yes. Wanyita. Yo ndio itagwo candlelit. Na karwimbo kahoreru. Karwimbo gachunge wega. Ni ndirona thenema biu. Yes. Tondu itazu. Tondu icio nĩ thenema gĩtoero. I have done that severally. Yes. Yes. Haya. Yeah, and even more, I have conducted those candle writing for lovers. No, there is candle writing and there is candle dinner. Wewe tukania mau. Turario candlelit dinner. Ele turario ti candlelight. Candlelight no kono thiangite. One candlelit dinner ri I have done. Ni hurite mwe kiria mukawa withika. Ni hurite mukawa witagwo Taj Garden. Ni hurite Blue Post. Aria waragiria ni makuonaga. Aria ndaragiria. Aca. Matiaguonaga. Matianyonaga. Tondu na aria ndari ri gotheri ni kani. Ni kanini. Sawa sawa. Yes. Igina kaigiti kagiro irafu. Ndaiga mukawa handu nja. Yo handu nja. Yes. Haya. Oro gituiga. Atuiga ego muthi. Twakena. Ndakwira atiriri. Yes. Kwi mundu tumire mahua. Ranyita. Yes. Na nietereire ngatho. Nietereire ngatho. Na he mundu tumire M-Pesa. Na authorize. Uyu we wetereire ngatho cia mahua ri. Yes. Tukumwira tu uia wako ai. Tukumwira.
Tondũ hata ũkorwo hena itanga. Yes. Ciũkire thutha ũcio. Wanyita. Ciakunĩka kĩũndũ kĩu. Ciakunĩka mahũa. Yes. Ya no ũkorwo mahũa nĩ mate. Ate babe. Ile magua ndikubaia kwani tabe. No ereke ngwire. Yes. Tari wandu acio ri tiga no kuria ithuĩ twakimire bũrũri ũcio wa kiria ri wa kuninwo ri. You know, tari ũmũthĩ nĩ Friday. Yes. Tiguo. Let's take for example na mũthoni witũ. Ena mũndũ. Haya nĩakĩrehirwo mahũa nĩ Pasweli. Yes. Tiguo. Haya. Na he mũndũ ũngĩ nake rĩu ũrĩa ũmũtindĩkire rĩngĩ na mĩtĩ 20. Acoka mwĩra atĩ ona ngũkũgĩra hau wĩra-inĩ. Wanyita. Pasweli atĩrĩ amũkue na nduthi. Nake Pasweli rĩ aca Pasweli kũmũrehire mahũa. Wanyita. Yes. Tareke tuge ona nĩ ndĩragĩra mũthoni. No njĩtĩkĩre igere na mahũa macio ngari-inĩ ĩyo. Ndĩmwĩraga mate hau thĩ. Pasweli akiuma agakora mahũa ngari wothe. Mahũa makĩhana tarĩ marĩa. Maya nĩ marĩa ngũreanĩte. Mahũa tarĩ marĩa ngũreanĩte. Kenya no kwĩna criminality nyingĩ. Aya tuteithie. Aya sawa. Ana kini. Ya Mwĩhoko nĩ akayũkia gĩtĩ kĩu. Mwĩna Mwĩhoko? Okay. Yes, that one is coming home. He's bringing it home. Yes. And I'm telling you, kutoka airport. Yes. Kuma harĩa airport. Wanyita. Huko gũkinya town thĩinĩ. Yes. Agoka magũrũ. CBD. Agoka magũrũ. Akiuga haya. Ngari igũrũ. Ithuĩ twĩkĩte atĩa? Ithuĩ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũkĩmũtũnga. Tũmumagarĩtie. Tũkĩrũhagia. I'm telling you. Na gũkena. Yeah, Baba is loved. Yes. I'm telling you. Yes. Baba is loved. Reke ngwĩre. Ngĩyũkia gĩtĩ kĩu rĩ. Noguo nĩguo niĩ ndĩrarotete. Nĩ ndĩramuonete kĩroto-inĩ gĩakwa kĩa address ma president akĩmacokeria ngatho. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩrĩ. Kũmũcagũra. Nĩ ũndũ wa kũmũcagũra. Na namba nene. Na ona kĩngĩcokerwo no magĩgũkinyia 2/3. Na megũgĩcokera nginya matigire nĩ mona kĩrĩa mũhotani. Nĩ mona mũhotani. Yes. Megũgĩcokera nginya matigire nĩ mona kĩ? Mũhotani. Koguo we are hopeful that Baba nĩ egũthiĩ gũtũ represent. Yes. Rĩu kĩ Africa. Yakorwo ena gĩturwa kĩnene. Tondũ gĩturwa kĩu nĩ kĩnene. Kĩo nĩ kĩnene. Nĩ kĩnene. Tondũ ũigĩrĩrĩki wake rĩu ndũrĩ Kenya. Ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa Africa. Africa ng'ima. Yes, gũtigĩrĩra mĩtaratara na maono ya Africa imetimia. Yes. Rĩu nĩkaigua ndakwĩra mũthenya wa rũciũ. Yes. Rĩu haha timu vira ũcapotaga timu ĩrĩkũ? Niĩ Chelsea. Mugaga atĩ hatũnyitĩrĩire mana na ngundi. Hatirĩ mana maranyitĩrĩrwo na ngundi. Aca hatirĩ. Ti mana maranyitĩrĩrwo na ngundi. We are bringing the trophy home. Yes. It's coming home. It's coming home. And nĩ tondũ Baba nĩ ekĩte campaign ya kũigana. Ndamuonete nginya hĩndĩ ĩmwe me mũtitũ na ũrĩa na Museveni. Ũndũ ũronaga ng'ombe maika. Wĩrĩa thiangĩte. Yes. Wĩrĩa thiangĩte na ũgĩthikĩrĩria rĩ. Nĩ ũndũ wa campaign icio rĩ. Baba nĩ akirire gũkũ. Wanyita. Yes. Baba gũkũ alinyamaza. Abe aringe rĩu siasa cia away. Arahũra siasa cia away. Hoping that all shall be well. Yes. Angĩhĩtũka. Ũcio nĩguo wendo witũ ũrĩa mũnene mũno makĩria. Angĩkĩgwa rĩ. No witũ. Ndangĩigua ũru maũndũ macio nĩ amenyerete. Yes. Amezoea. Acazoea. Iyo nĩ ligi yake. Angĩhĩtũka rĩ. Rĩu ũcio nĩguo ũngĩkorwo wendi witũ ũrĩa mũnene. Na gĩkeno gitũ mũno. Na gĩkeno gitũ. Athiĩ kũrĩa. Mabũrũri 16 mambĩte makaiga matiramwenda. Koguo ndarambĩrĩria ekona-inĩ njega. Aca. Me 49 rĩ. Ũngĩmaira 16 matigarĩte 33. Matigarĩte 33. Rĩu 33 hau nĩho rĩu ũhoro ũrĩ. Na ndĩreciria by the way nĩgetha ningĩ ũtuĩke nĩ wahotana. Yes. Nĩ ũrabatara rĩu ningĩ ũkorwo na 2/3. Yes. Which I think is around 33. Hau ũguo. Na ngona nĩ gũka kĩũndũ atĩ ũyũ wĩ mbere ũkona nĩ arigia. Yes. Ndanakĩona ũguo. Nĩ gũthiaga ũguo. Ũkona nĩ arigia. Yes. Ona mũndũ akĩhĩngagĩrwo harĩa ũguo rũrigi-inĩ akĩrĩkia. Akagwa. Yes. Rĩu Baba
no ndimwirire ndakaigua wasiwasi ati ndi tondu hena andu 16 kana president 16 mareheririe ti kweheria mararegire kumunyita mbaru maraiga matiramunyita mbaru. Yes, hilo ni tone katika ziwa la bahari ya maji. Of course ni tone hilo. Ogwo ndagatinde akimagana ndakaigua na wasiwasi. Sasa he should bring the trophy home, of course. Na kogikinya ati na keringa thiri no ito no eke uria ekaga. Of course no aitukari ahituka ndi gukuhitha. Yes, ndege iria karandi nayo JKIA. Yes, nire njui kwina andu ta 3,000 kana 4 kana 5 kana 10,000 magakorwo mamwetereire. Yes, magakorwo mamwetereire kuu kiharo-ini. Yes, nigetha riu marehane nake nginya Nairobi thiini. Nginya Nairobi thiini. To be a showstopper. Yes, lakini unajua sasa muthi ni Friday no rucio tu rucio magiikia kura no kwina bana ene muno etakamenya kana ahota kana ahotirwo makamenya mande to turakingira weekend na mihango ni mei na mihango ni meige makoranagia korathiri atia kuria Addis Ababa tikorania mundu akaigua mundu egate baba nake nake horo wake ukoragwo wi muritu kai no wa murogire ningi arakigoire aragoire na tureciragia no kuhota kuria Ethiopia ni arahutirwo ni mundu ucio wa Djibouti karoka igua atiri ne kwagira muno ne kwagira muno ku riu baba ona akihuruka. Yes, yo ngai aria akamuhurukiria akuhuruke wina wina wake ningi ndakira akihotire kuria kuria kira Addis Ababa kuria arari ni arahotire no wina keno ikarire riu niwe mutongoria wa Afrika no ikarire tukenete muno twetereire muthenya ucio araiga ni agoka Tuesday. Yes, tukamugira kiharo-ini kia ndege tumurehe nginya Nairobi thiini nginya Nairobi town atu address. Yes, eta president riu eta cia wa commission iyo. Yes pero gukiona riu tugikiuge ati tiga tugikiuge tukumwendera uhotani na aria makiri kuu maikare mamenyete atiriri maundu ni meri. Yes, athiri undu wa gatatu ni kuhotwo kana kuhotwo athiri undu wa thatu aja mambo ni mawili ni kupota ama kupotwo haya.